horo ĩno ĩretwo Honorable PC Muturi Multipurpose Hall. Na nĩ rĩciria twathugundire wabici na tukenderia rũgamĩrĩri a thukuru. Niĩ ta MP wa Kĩharũ ngĩona Ngai nĩ ahete kanya kanene mũno ga kũmũtungata ta MP wa Kĩharũ. No njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, no nyonete nĩ gĩtĩ kĩ wĩra mũingĩ mũno mũno mũno, na nĩ gĩtũmĩte ngahe gĩtĩo arĩa manaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire mbere yakwa. Nĩ tondũ kũrĩ maikarĩire rĩrĩa gũtarĩ CDF, kũrĩ maikarĩire rĩrĩa CDF karĩ kanini, atĩ ona akĩendaga gwaka horo ta ĩno gũtiarĩ na ũhoti wa kĩmũhuko wa mbeca cia thirikari gũkorwo magĩkinyanĩria tabarĩra ta ici. Na ingĩ ao reke ndĩmwĩre ũhoro wa ma, amwe arĩa nĩ ambunge aitũ a tene, o ta ũrĩa na mbunge ingĩ ya bũrũri wa Kenya a tene, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ ahũthĩrire nginya mbeca ciake iria arĩhagwo hĩndĩ ĩyo, agĩcoka rĩu ndakĩrĩ wĩra-inĩ ũcio. Ngona tũngĩriganĩrwo nĩo ti ta kĩhoto, na ngona nĩ wega niĩ ta MP wa Kĩharũ Ngai ahete kanya rĩu ahotithia tũgwĩtania mĩako ĩrĩa tũraka na MP othe arĩa manatũrũgamĩrĩra Kĩharũ.